Aciari a arutwo arĩa maraingĩra senior school matindĩte mĩhang'o-inĩ ya gũtwara ciana ciao mathukuru-inĩ marĩa metĩtwo. Thukuru-inĩ wa Molo Academy ũrĩa wambatĩrĩtio gĩkĩro na gũtuo wa gĩbũrũri ngathĩ-inĩ ya C1, arutwo makĩandĩkithio nĩguo kwanjĩrĩria mathomo mao ma senior school. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio na mbere guothe bũrũri-inĩ, aciari magĩtarĩria ũrĩa marĩ na moritũ maingĩ ma kũingĩria ciana ciao mathukuru-inĩ kumana na thogora wa igũrũ wa gĩthomo. Gĩthomo nĩ kĩgĩte goro mũno tondũ ona okorwo nĩ uniform, angĩkorwo uniform ya mwana ũyũ ũrarĩ ũra kũringana na gũkũ ĩrathiĩ makĩria ma 30,000 kũgũra kila kĩndũ, watukania na bithi ũkona 100,000 citirarũgama. Na kũringana na ũrĩa kũhana ũtarĩ na 100,000 gũtingĩhotekeka. Ĩ mbeca nĩ ciahũthĩka nyingĩ, twoka twakora kwĩna indo ingĩ tũtarerĩtwo tuongerera mbeca. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ũyũ Samuel Kibe augĩte thukuru ũyũ ũbatiĩ kuoya arutwo 308 kũringana na ũrĩa mathĩtwo nĩ ministry ya gĩthomo, ĩndĩ agĩtarĩria arutwo aingĩ maya kwaga gwĩkinyia thukuru-inĩ kumana na itũmi ngũrani. Kĩeha gĩake kĩnene arĩ ũrĩa mekũihũria mathenya ma arutwo arĩa mekwaga kũingĩra thukuru-inĩ ũyũ rĩrĩa arutani anene a mathukuru mohetwo moko nĩ ministry ya gĩthomo. Aciari nĩ mararemwo nĩ kũrĩha bithi ĩrĩa ĩretio nĩ thirikari ya 53,500. Koguo nĩ tũrona kũrĩ ciana cikũremwo nĩ gũka gũkũ, na nĩ tũkũhoya ona ciaga gũka gũkũ ciheo kamweke ga gũthomera day school, nĩgetha ona day school cikorwo ciĩna kamweke ga kũruta gĩthomo. Onakuo kaunti-inĩ cia Kiambu na Kirinyaga mĩhang'o ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere, aciari magĩtarĩria ũrĩa mohete thabarĩ cia kũraya nĩguo gũkinya ciana ciao mathukuru-inĩ marĩa metĩtwo. In our grade 10 placement, nĩ twĩharĩirio wega, twĩna arimũ a kũigana. We have twĩna computer lab, twĩna two science laboratories ya physics, biology na irathi twĩnacio, we have space. Aretĩtwo past Meru ũrorete Wajia njĩra ĩyo ya Isiolo. Ndeka mathabu ma kuma haha tũrĩ nginya Isiolo ndĩrona ndĩramũtwara na mathaa 7. Koguo mwana ũcio kuma haha gũthiĩ nginya hakuhĩ cukuru ĩyo kũrĩa ndĩretĩtwo ndĩronaga ndĩrathiĩ na mathaa 6. Koguo mwana ũcio ndĩbindagwo ndĩmũneage ngari cia ũtukũ nĩgetha athiĩ. Especially reke njuge tani rĩu nyumĩte Kajiado, imekuwa costly. Imekuwa costly juu nataka mtoto asome, tuna watoto wengine bado, so unapata tunaomba tu watuangalie kidogo hata kama watapunguza. Nimetoka Siaya, mtoto wangu aliitwa Kiambu Githunguri na tumefika asubuhi, ameadmitiwa na tena nitafunga safari nikirudi Siaya. Maya mothe magĩthiaga na mbere thirikari ĩthingatĩtwo kũmũrĩka kerĩ thogora wa gĩthomo gĩa senior school, kuona iroto cia arutwo aingĩ ciaya gũthinĩkana kumana na garama ya igũrũ ya kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩkĩ. Mabuku namo nĩ tũrerĩirwo na tũtireheirwo, ũguo no magerie mũno matũrehere mabuku ma grade 10 nĩgetha ciana citũ ihote kũgĩa na mathomo mega. Arutwo a grade ya 10 makĩambĩrĩria thabarĩ njerũ ya gĩthomo rungu rwa mũtaratara wa CBE, nao aciari matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa marĩ nakĩo thutha wa gĩthomo gĩkĩ gũkorwo na thogora wa igũrũ makĩria. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa Molo Academy, Moro, kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.